Johana 4 kamuhari ga 24. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mahoyaga na roho na mahoyaga na ma. Praise and worship. Niwe Yahweh, Yahweh, Yahweh,
worship is more than a song. Oh, our God is seeking for the worshipers who will worship him in the spirit and in the truth. Worship him this morning. Hallelujah. Thank you, Jesus. You are great, yes you are. Holy One, walked upon the sea, you raised the dead. Hallelujah. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you is great. You are great, yes you are. Holy One, walked upon the sea, you raised the dead. You reign in majesty, mighty God. Everything written about you
goci na riri na gĩtĩo nĩ ciaku. We nĩwe ũgoka tondũ nowe ũtũũraga. Nĩ twathathaia rĩĩtwa rĩaku, nĩ twakũinamĩrĩra, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca. Twauga wamũkĩre ngumo, wamũkĩre riri, wamũkĩre ũgoci, wamũkĩre gĩtĩo, nĩ tondũ nĩ ciaku we. We ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, araika marakũgoca, ona ithuĩ nĩ tuongana nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũgĩkũgoca na tũgĩkwambararia, tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũnenehia, tũkiuga we nĩwe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene. We nĩwe wagĩrĩire kũgocwo na gwĩkĩrĩrwo, we nĩwe wagĩrĩire gĩtĩo. Amũkĩra ciothe nĩ ciaku, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia, nĩ twakũinamĩrĩra. Ithe witũ mwega na mũtugi, nĩ tũkwenda gũthengerera gĩtĩ gĩaku gĩa tha ihinda rĩu rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twamenya ithuĩ wega witũ ndũngĩtũma tũhonoke, ũthingu witũ no ta nguo ndembũkangu mbere ya ũthiũ waku Ngai. Twahoya tha cia thakame yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Lord, that you may forgive us, that you may cleanse us, that you may wash us anew. Nĩ thakame yaku twaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtwarĩrie kuoherwo kwa mehia na gũtherio kwa ngoro, ngoro citũ, mĩrĩ na meciria, nĩ tondũ nĩ tũkwĩhĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ithuĩ nĩ twagĩte gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona tũgeka marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka Ngai. Ithuĩ no ithuĩ Mwathani twĩkĩte maũndũ mena magigi mbere yaku, nĩ twahera mũno twĩ mbere yaku. Mwathani wĩ mwĩhokeku rĩrĩa tuga kũrĩ we nĩ ũtũtheragia na ũgatwara hamwe na ithuĩ. Ona rĩu nĩ twĩhoka thakame yaku, nĩ twahera mehia maitũ arĩa tũgĩikaro gĩkĩ, nĩ twahera mehia ma bamĩrĩ citũ Ngai, nĩ twahera mehia ma bamĩrĩ Satiraji Mwathani, nĩ twahera mehia ma kanitha waku Ngai, nĩ twahera mehia ma bũrũri ũyũ mũthamaki. Tũiguĩre tha ithuĩ andũ aya nyamarĩku, ndũgatũtue na marakara rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkinyĩrie tha ciaku nĩ twagũthaitha, tũkinyĩrie tha ciaku nĩ twagũthaitha. Reke thakame yaku ĩtwarĩrĩrie, thakame ya Jesu ĩtwarĩrĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ithe witũ wa igũrũ, nĩ tondũ ithuĩ ũthingu witũ no ta nguo ndembũkangu. Tũngiuga tũtirĩ na mehia ithuĩ no twĩhenirie, naguo ũhoro wa mawage thĩinĩ witũ. Twahoya kũrekerwo nĩwe Ithe witũ wa igũrũ. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho Mwathani. Tũtirĩ na ciugo cia gũkwĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte. Tũrakwĩra nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Andũ aitũ nĩ tũhũrĩre Ngai makobi nĩ tondũ nĩekĩte wega. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ wega nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ wega nĩ tondũ wa ũmenyereri waku, nĩ wega, nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ wa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwenda, ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũkũgoce na tũkwambararie, na nĩgetha nawe ũtũrathime Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, tũtikwenda kuoya ũndũ ũmwe na ũhũthũ Ngai, tũkwenda kuona tha ciaku na wĩhokeku waku igũrũ ritũ, o ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota kuuga no tuoire gĩkombe kĩa ũhonokio, tũthathaie rĩĩtwa rĩaku. Wĩgocithie mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũkĩamũkĩra ngumo na riri na gĩtĩo, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, ona marĩa ũreka, ona marĩa ũharĩirie gwĩka Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twagũcokeria ngatho, ciamũkĩra nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mabataro matiganĩte Ngai, ũratwĩra tũtikae gwĩtanga nĩ ũndũ ũrĩkũ, tũkũmenyithia maũndũ mothe, tũgĩkũhoyaga, tũgĩgũthaithaga, tũgĩgũcokagĩria ngatho, nĩgetha ũtũrũmbũiye na njĩra itiganĩte. Ona rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũrekereria mothe Ithe witũ. We Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, hinya na ũhoti ciĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga ona kana ũgakũgĩtĩra hinya. Nĩkĩo nĩ twakũrekereria mothe Ngai marĩa me ngoro-inĩ citũ na meciria ma ngoro citũ, no ũgũtũhingĩria tondũ nĩ ũtũmenyithĩtie atĩ nĩ ũmenyete ona tũtanakwĩra Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ tũkwenda kũririkana acio marwarĩte mathibitarĩ na mĩciĩ-inĩ Ngai, Jehova Rafa wa hira, twagũtũma kuo nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ũrĩa wahũrirwo, reke megwatĩre kũhonio kwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ nao maracaya mena kĩeha na ruo na maithori, Ithe witũ wa matu-inĩ kinya kuo na njĩra ya mwanya, that you may give them peace that surpasses all understanding, tondũ nĩwe Jehova Shalom, Ngai mwene thayũ. Makinyĩria wega waku nĩ twagũthaitha. Nĩ tũracaya Mwathani, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mabatarĩte,
tukaigua angĩ matirĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba na angĩ matirĩ na cikaro Mwathani ũromarũmbũiya na njĩra ya mwanya Ngai wa muoyo nĩ tondũ we nĩwe Jehova Jireh mũheani wa indo ciothe njega. May you supply according to your riches in glory in the name of Jesus. Wĩgocithio ũkĩheana tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũheanaga. Kwĩna mbara nyingĩ tũrarũa Mwathani mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ ona thĩ ng'ima no kũrĩ na mbara na mũkayo mũnene mũno Mwathani tũraigua no nĩ tũkwenda gũkwĩhoka Jehova Nisi mũroimbara wa kũgegania ũkorwo we no hotane tondũ we ũrũaga na ũkahotana ũgatũmĩrĩria atĩ mbara ti itũ nĩ yaku. Reke Mwathani ũtũrũĩrĩre na njĩra ya magegania rũĩrĩra andũ aku ikĩro itiganĩte nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩgetha andũ aku magĩe na thayũ. Nĩ wagĩrĩire we waragia ũhoro wa ma. You are the God of all justice. Twahoya Mwathani Ngai witũ arĩa maracaria kĩhoto maheo kĩhoto gĩaku Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũkwenda kũrĩrĩra bamĩrĩ ici gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ kwĩna mũkayo na mũcaayo wa mĩikaranĩrie bamĩrĩ ici-inĩ. Ihinda rĩrĩ Mwathani kwĩna ũhoro wa nyamũkano. Ihinda rĩrĩ kwĩna ũhoro wa ndigano. Nĩ tũkwenda gũciruma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We want to speak against the spirit of divorce and separation in the mighty name of Jesus. Twaria ũrũmwe nĩ tondũ we nĩwe wa institute family na gĩtũmi kĩayo Ngai. Ũka nĩgetha ũcokanĩrĩrie family nĩgetha wathĩrĩre kĩrathimo gĩaku tondũ kũrĩa guothe kwĩna unity we nĩkuo wathagĩrĩra kĩrathimo gĩaku. Ũka nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa aciari. Ũka nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wa ciana citũ Mwathani nĩgetha ũhoro wa gũikarania ũgĩe na thayũ Ngai ona ũhoro wa kũiguana Mwathani na kũrĩranĩra na gũcayanĩra. Ihinda ta rĩrĩ Mwathani twagũthaitha makĩria nĩ ũndũ wa ciana citũ Ngai nĩgetha ũcirĩithie we mũrĩithi mwega. We ũrĩithagia kũrĩa kwĩna nyeki na maĩ mena ũhurũko no tũremwo no we ndũremagwo. Mwathani twahoya mahe ũũgĩ waku Ngai ũũgĩ wa mwanya ũrĩa umanĩte na njĩra ya gwĩtigĩra nĩgetha magwĩtigĩre na makwĩhoke mahote gũthura gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twaria ciana citũ Mwathani ũmarĩrie na marĩĩtwa mao. Ũtwĩrĩte ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ Ngai nĩ twametia kuuma nyũmba-inĩ marĩ Ngai nĩ twametia itindo icio maratinda itagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. We pray that you may call them by their names nĩgetha magũcokerere na njĩra nene Ngai. Nĩ twamarekeria moko-inĩ maku Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa othe maracaya nĩ tondũ wa mawĩra. Angĩ nĩ mawĩra mathiĩte thĩ Ngai. Angĩ nĩ kwaga mawĩra ma kũruta nĩgetha mone ũteithio wa o mũthenya. Twagwĩta Jehova we ũheanaga indo ciothe. We ũrathimaga na irathimo ciaku itirĩ kĩhana itirĩ maithori. Twetia kĩrathimo kĩa mawĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩgetha Ngai witũ ũteme njĩra kũu gũtarĩ na njĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũkwenda kũririkana Ngai witũ bũrũri na njĩra nene. Ihinda rĩrĩ Mwathani kwĩna mũcayo na mũkayo Ngai. Ihinda rĩrĩ kwĩna campaign irekwo nĩ tondũ wa year 22 elections. Nĩ tũkwenda gũgwĩta na njĩra nene Mwathani. Ithuĩ tũtirĩ na andũ twĩnao Ngai no nĩ tũramenya nĩ kũrĩ na ũndũ ũgwĩka atĩ nĩ ũgũtũhe arĩa magĩrĩire na maumanĩte na wendo waku na njĩra ya gwĩtigĩra. Atĩ Ithe witũ Mwathani mwega na mũtugi kuma MCA nginya presidency nĩ tũretia atongoria arĩa maumanĩte na wendo waku arĩa mekwĩnyihia na gwathĩka Ngai arĩa Mwathani megũcaria Ngai witũ gũtungata nĩ tondũ ũtungata Mwathani to ũguo. Mwathani maamũre we wamũrire Saũlũ we wamũrire Samueli we ũkĩamũra Daudi no ũkĩmahe ũũgĩ wa gũtongoria. Twahoya maamũre Ngai na ithuĩ ũtũhe Ngai witũ ũhoro wa gũthikĩrĩria mũgambo waku nĩgetha tũigue marĩĩtwa marĩa ũgũtũhe nĩgetha tũcoke gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona tũgĩe na ndungata iria cigũgwĩtigĩra Mwathani. Nĩ tũkwenda kũhoya nĩ tondũ wa ũrũmwe wa bũrũri. Twaruma roho Mwathani wa tribalism, twaruma roho wa clashes ona Ngai witũ maũndũ marario matagĩrĩire ũhoro wa kwaria mĩario ĩtagĩrĩire Ngai. Twarathimithia tũnua twa atongoria itũ atĩ makĩaria ciugo Mwathani makĩagaria kũrathima makaria gũcokanĩrĩria makaria ũthii wa na mbere tondũ Mwathani mena authority over us o God. Ĩtĩkĩra nĩ twagũthaitha. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha waku Mwathani onaguo ũrũgamie wega ihinda rĩrĩ Mwathani unite us as a church o God nĩgetha tũhote kũrũa mbara ĩno ya kĩroho nĩ tondũ ti itherũ tũngĩaga kwĩigua mbara nĩ nene Mwathani. Twahoya ũiguano wa kanitha nĩgetha tũrũgame wega Ngai. Ũrauga nĩ ũracaria mũndũ ũmwe tu wa kũrũgama ithenya-inĩ nĩgetha ũhonokie bũrũri nĩgetha ũhonokie bamĩrĩ nĩgetha ũhonokie thĩ. Twagwĩta Mwathani tũkorwo ho nĩgetha Mwathani tũkorwo ho Ngai
ũtũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra mũgũnda-inĩ waku, na nĩgetha ngumo yaku ĩhunje, na nĩgetha wĩke ũrĩa ũrenda gwĩka. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ wa kanitha waku. Tũkĩririkana kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian, tũkĩririkana from the head of his even to the least of us, oh God, the church groups, our Father. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũgũtũhe Ngai witũ ũũgĩ wa gũgũtungata twĩna a lot of devotion, wĩra wa gũgũtungata twĩna a lot of humility, tondũ we nĩwe ũheanaga ũtungata. Ũratwĩra twĩnyihie, nawe nĩ ũgũtwambararia in due time. Ũguo nĩguo twahoya Ithe witũ wa igũrũ. Gĩũka nĩ twagũthaitha Ithe witũ mwega. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani twĩna maũndũ maingĩ tũngĩkwĩra, no nĩ tũramenya mothe nĩ ũkũmeka tondũ we marĩa me wendo-inĩ waku Ithe witũ wa igũrũ. Tũkĩririkana nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũheo kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa Mwathani ũharĩrĩirie nĩgetha ngoro citũ ikũmenye na igũkuhĩrĩrie. Twahoya Mwathani ũtũhe ngoro njororo ta nyama rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ha kũhurũka ihinda ta rĩrĩ Ngai. We pray that you may take out of our minds and our spirits. Onyite ngoro citũ mĩgwate nĩgetha tũkindĩrie tũigue kuma kũrĩ we Ngai. It doesn't matter nĩ atĩa kũhana kana kũhana, no we waria kiugo gĩaku nĩ kĩhingaga tondũ nĩ ũkĩrũmagĩrĩra gĩkĩhinga. Ũratwĩra tũhithe kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũhote Mwathani kwaga gũkwĩhia ona tũhote gũtũũra. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai witũ tũgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Twarathimithia mũheani wa kiugo rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũmũhe double anointing, ũmũhe ũguũrio wa mwanya Mwathani, ũmũhe Ngai witũ mwega na mũtugi ũhoro wa kwaria na gũtũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wĩgocithie nĩ twagũthaitha maũndũ maya mothe mekĩka ngumo na gĩtĩo na riri no igũgũcokerera, na ithuĩ no tũkwĩgwatĩra kĩrathimo. Na rĩu Mwathani tũkwenda kũruma roho wothe ũngĩũka gũcangacanga gĩikaro gĩkĩ nĩgetha ũtwagithie thayũ, ũtwagithie kuona maũndũ marĩa ũkĩte gũtũrehera, ũtũcokie mĩciĩ, ũtũcokie mawĩra-inĩ, ona maũndũ-inĩ mangĩ Mwathani matarĩ na kĩena ihinda rĩrĩ. We pray that you may take out of our minds, that we may concentrate and hear from you in the mighty name of Jesus. Tagua gũtirĩ mũtĩ wa mbara wahotithĩtio kũrĩ service ĩno ũkwagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Lord, we are praying that you may arise and the enemies will be scattered, that we may be still and know that you are the Lord. Twaria hinya wa roho waku mũtheru atũtongorie na atũikarie, atwĩguũrĩrie, nĩ tondũ wa hinya kana ũhoti, no nĩ tondũ wa hinya wa roho waku Ngai. Wĩgocithie nĩ twagũthaitha na maũndũ maya mekĩka ngumo na ũgoci na riri na gĩtĩo igũcokerere na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Nĩ tondũ twahoya ũguo nĩ tondũ wa Jesũ Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩ gũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro Now to appreciate the praise and worship. na rũhĩ na mũhoi witũ wa ũmũthĩ. Tũracokeria Ngai ngatho na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio. Tũgũtongorio nĩ Elda Waithima. Watoto wote karibuni. Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kega karĩa tũkũhoya na ciana citũ. Nĩ tũkũria aciari mũrehe ciana haha mbere arĩa matangĩrehe haha. Mtoto Bwana asifiwe. No tũkenaga mũno rĩrĩa tũrahoera ciana
tũrahoya atĩ gũtirĩ o mwana ona ũmwe ũtigĩtwo mũciĩ, tondũ kũrehe ciana kanitha nĩ gĩko kĩmwe kĩnene mũno kĩrĩa gĩ-transformaga mĩtũrĩre-inĩ yao ona ya na thutha. Most people are able to follow Christ because of the work that was done by their parents. No tũrũgame ciari, twambe tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie, tukumbura na Gĩkũyũ, no ciana. Watoto mtaweza sema Apostles' Creed na lugha ya Kiingereza ama kwa Kikuyu. Mnaweza kusoma na Kikuyu? Okay, you can do in English. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa ũmwe, Roho Mũtheru ndamoitĩratũ akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka igũrũ. Gĩtĩanga na kanitha mũtheru mũgathoriko mũtheru kwa mehia kwa mwĩrĩ. Amen. Tuombe watoto. Nĩtwagũcokeria ngatho baba witũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku mũnene, makĩria nĩtũrakena nĩ ũndũ wa ciana iria ciĩ mbere itũ, twakena nĩ ũrĩa ũkoretwo wĩ hamwe nao, makĩria ũkamahe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona ũkahotithia ciara yao kũmarera na njĩra iria ciagĩrĩire. Nĩtũraririkana gwĩ ciana nyingĩ kũndũ kwĩna maũritũ maingĩ, kũrĩ iria ciĩ kũndũ kwĩna haro, kũrĩ ona kũndũ ciana marĩ arwaru, amwe me thibitarĩ na arĩa angĩ me mũciĩ. Ũkĩrathima iria ciana ici ciĩ mbere itũ, no tũrakũhoya ona ũmaririkane acio angĩ me kũraihu. Tũrahoya ũthiĩ na mbere gũtũhe resources nĩgetha tũrere ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona makĩria ũtũhe wendo mũingĩ tũcirere ciana ici na njĩra yaku ĩrĩa watwathire, tondũ nĩtũĩ matukũ marĩa megũka ma thutha ciana ici nĩcio ciĩhokeirwo wĩra waku. Nĩtũrakũririkana arutani a Church School arĩa merutagĩra mũno mũno gũcionia njĩra ĩrĩa ya Mwathani, onao maririkane makĩruta wĩra waku. Tũragũcokeria ngatho rĩngĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku mahinda mothe. Rĩrĩ nĩ ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Watoto tuende Church School. Mimi niliwaongoza, rĩĩtwa nĩ Daniel Waithima, na makĩria moguo Jesu nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa ũini. Kwaya na Lucy Wangeshi. Karibu kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Njĩtagwo Lucy ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ na ndenda gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ kũhe ihinda gũka gũkũ tũciriki na inyuĩ so that I can do what He created me to do. Na ngacokia ngatho. Thank you so much for invitation. I don't take it for granted. May God bless you so much. Ndenda kũina rwĩmbo rwĩtagwo Chineke. Chineke nĩ rĩtwa rĩa Ngai kũrĩa Nigeria, nĩ kũrĩ tribe ĩtagwo Igbo metaga Ngai Chineke, na niĩ ngĩina kiuga, you are so nice Chineke, you are so nice my God, I give you glory and honor today. Na nĩruo ndĩrenda. Yes. Papa, I have to praise your name, oh. You've taken me this far. Chineke, Chineke Daddy, Chineke Daddy, you are so good, you are so good, Daddy, you are so good, Daddy, Chineke Daddy, Chineke Daddy, Chineke Daddy, I go praise you, Daddy, Aya hora rohio gota Nigeria Naihenya. You've changed my story to my glory, Papa. Oh, I praise your name. Oh, you've changed my story to my glory, Papa. Chineke me, I praise your name. You've changed my story to my glory, Papa. Oh, I praise your name. Oh, you've changed my story to my glory, Papa. Chineke me, I praise your name. Chineke, Chineke Daddy, Chineke Daddy, you are so good, you are so good, you are so good, Chineke me, you are so good to me. I go praise you, I go dance here. Chineke Daddy, Chineke Daddy, I pick up my coffee. Listen, someone. The Lord has changed my shame to my favor. What a wonderful God we serve. I have to praise His name. You've changed my shame to my fame, Papa. Chineke, Imela, I praise your name. You've changed my shame to my fame, Papa. Chineke, Imela, I praise your name. They said I'll never have a baby, but the Lord is good. He has given me a sweet Lawrence. I praise His name. I'll sing a song. Chineke me, I praise your name. Chineke, Chineke Daddy, Chineke Daddy, you are so good, you are so good, you are so good, Chineke me, you are so good to me. I go praise you, I go dance here. Chineke, I praise your name. Chineke, I praise your name. Oh, Chineke, I bless your name. Chineke, I bless your name. Oh, my corner, you are good. Oh, my corner, you are good. Oh, hey, my corner, you are merciful. Hey, my corner, you are merciful. Come
come and sing. Let's go this way. Chineke, I praise your name. I praise your name. Chineke, I praise your name. Oh. I praise your name. Chineke, I bless your name. I praise your name. Chineke, I bless your name. Oh. I praise your name. My corner, you are good. Oh. I praise your name. My corner, you are good. Oh. I praise your name. My corner, you are merciful. Eh? I praise your name. My corner, you are merciful. I praise your name. I pick up my coffee. Aha, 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 aha. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. God bless you. To appreciate choir. Ni to appreciate Moini Rusi Wangeshi. Yuma warm up. Wakone kwenda the real thing. Doka miss afternoon. Nito go corona worship experience starting at 1:30 p.m. Kahinda gaka nĩ ka kwanĩrĩra maũndũ karani witũ wa LCC. Mwathani agocwo nginyanagia na hau ongorwo nĩ ũrathimitwo ũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Nĩ tũrathimitwo mũno kumanagio na kĩroko, nĩ tuonete guoko kwa Ngai na nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ. Nyende kuga rĩtwa nĩ Beatrice Wangui wa Mũngai, na nĩ nyendete Mwathani nĩ kũhonokia, nĩ kũndongoria, nĩ kũndũria wega-inĩ wake. No nyende kũria kana twĩna mũgeni kana ageni mokĩte gũkũ tũhoe hamwe. Ũngĩkorwo wĩ hau no ũrũgame, no twende gũkaribisha rasmi gũkũ kanitha ũyũ witũ. Twĩna mũgeni? Yes, yes, twĩna ageni, twĩna ageni. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega, rũgama tu ongorwo wĩ mũgeni nĩgetha Asha akuone. Nĩ ndona na nĩgetha kwaya itũ ĩmũkaribishe. Wageni wetu ni baraka itokayo kwake Mungu. Karibuni wageni wetu, Mungu Baba awabariki. Wageni wetu ni baraka itokayo kwake Mungu. Karibuni wageni wetu, Mungu Baba awabariki. Yes, thank you ageni aitũ. Nĩ mamwĩ kĩrathimo rĩrĩa mwĩ gũkũ, nĩ tũiguaga tũkenete na karibuni sana. Na nĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha ũyũ PCA Thika Town Church. Reke njoe mweke ndĩmũnyitie ũgeni, ndĩmwĩre mũigue mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire in the presence of the Lord, na mũthome na ithuĩ na he gakandi mwaheo nĩ ushers. No twende gũiyũria gakandi kau na hĩndĩ ya kũhotha gakandi kau ũgaikie harĩa tũgũkorwo tũkĩhothera. He mũndũ gũgwĩta na nĩgetha tũkũmenye makĩria. Na nĩ tugaga atĩ angĩkorwo wĩ gũkũ Thika nĩ taũni yũkaga andũ aingĩ na angĩ magĩthiaga, rĩngĩ ũkĩte na nĩ ũretha handũ ha kũnyitanĩra na Kristiano arĩa angĩ. Kanitha witũ nĩ mũnene na nĩ twendete ageni. Karibuni sana hapa PCA Thika Town Church. No angĩgĩkorwo wĩ
nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga ũtware ngeithi citũ. Marĩra maitũ mahana ta ũũ. Obici ya parish nĩ ĩkahingwo for Christmas holiday kuma mweri 20 wa December na ĩkahingũrwo mweri 3 wa January 2022. Koguo nĩ mũramenyithio atĩ gũtigakorwo na mũndũ obici ĩyo. Angĩkorwo hena ibata ũngĩenda kũhingĩrio nĩ obici ĩyo mwaka ũyũ, no ũthiĩ kuo before mweri 20 wa December. Na the office, that is our Reverend and the session, wishing us Merry Christmas and a Happy New Year. Kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mweri 5 wa December nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa LCC thutha wa gĩthomo gĩa kerĩ. Mũcemanio ũyũ nĩ wa elders ciothe, deacons na atongoria ikundi. Nĩ mũrorio mũhoere ũndũ ũyũ na makĩria mũgoka mũcemanio-inĩ ũcio. Just School Week ĩranjia rũciũ nginyanagia mweri 5 nĩguo magakorwo na climax na nĩo magatũtongoria gĩthomo. Nĩ makoretwo makĩruta practice maũndũ marĩa present mũthenya ũcio. No o ta ũrĩa mũĩ cukuru me cukuru no nĩ makoretwo magĩũka Saturdays kuma thaa 3 nginya thaa 7. Saturday nĩ roka ya mweri 4 magacemania thaa 8 nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ ũrĩa ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Ningĩ nĩ marenda andũ arĩa mathiaga tuition, ciana iria ithiaga tuition, aciari nĩ tũrorio ona Saturday o thaa 8 mũkamarehe manyitanĩre na arĩa angĩ, na nĩgetha mũthenya wa Sunday 5 ũgatuĩka wa kwagĩrĩra. Reke njoe mweke ũyũ njuge nĩ thengiũ handũ-inĩ ha PCA Kĩanjaũ kwaya. Nĩ tũrakoretwo tũkĩũria donation cia kũgũra uniform na nĩ mũrutĩte indo cianyu about 70,373 na rĩu nĩ magũrĩirwo uniform na nĩ tũracokia ngatho. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoera kanitha ũcio witũ wa Kĩanjaũ. Ũmũthĩ tũratongorio gĩthomo nĩ evangelism. O ta ũguo muona, there is a worship experience and I'm sure this far we have seen a difference na worship, na nĩ tũririkanirio na nĩ tũkũririkanio worship is a lifestyle. Koguo nĩ tuona worship using our mouths to dance to the Lord, and in the afternoon as oguo twerwo nĩ gũgũkorwo na a real worship experience. Mweri 5 tũgatongorio nĩ Just School. Mweri 12 gĩthomo kĩa mbere tũgatongorio nĩ Mugumo-inĩ South na gĩa kerĩ tũgatongorio nĩ Baraka. Mweri 19 wa December tũgatongorio nĩ kwaya hamwe na youth. Kwaya nĩ gakorwo na Christmas carols, youth nao nĩ magakorwo na Christmas cantata, na koguo gakorwo wĩ mũthenya mwega wa kĩrathimo wa kũririkana the Christmas. Haha ndĩna kandi, ndĩmĩte kandi. Tũrainvaitwo ũhiki nĩ amwe aitũ nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra ũhiki wa Damaris Muthoni Moya na Charles Waweru Mũriũki. Nĩ maratũ invite reception ĩrĩa ĩgakorwo Carlo Grounds. Carlo Grounds nĩ harĩa hakuhĩ na PCA High Level, na igakorwo kuo mweri 4 wa December mathaa 8. Ithuothe nĩ tũ-invitĩtwo. There are our 2 members na nĩ maratwĩta tũgathiĩ gũcerekea nao. Nĩ tũraririkanio na no nyende kũmũririkania atĩ COVID-19 ndĩkĩrĩ ĩrathira. He variant ĩretwo Omicron variant ĩrĩa ũrenekire South Africa kiumia-inĩ gĩkĩ, ĩratuĩka nĩ quite serious,
na koguo no kumuririkania tu tutige kuriganirwo ni protocols Ministry of Health, sana sana kuvaa mask na sanitize, gwithamba, reke tutige kurelax toria turonete uguo ni turathie tukirelaxaga, reke tuthio na mbere na gwathika, na Ngai witu ni eguturathima. Ngai ni endete wathiki, na reke tuthie na mbere na kumwathikira. Last but not least, ndina ibuku ri haha, ni mwana Evangelist Lucy Wangeshi, ni mwana uria kwihiuria, nona ni mwana agiteng'era haha ni ndu wa gacucu tucucu ni twega, ni tutumaga mundu ateng'ateng'ere. Reke njuge ena ibuku riretwo Deep Worship, Worship in Spirit and in Truth, na ri haria nja mundu ungienda kurikira muno makiria uhoro-ini wa worship no o ibuku riu no agure ibuku riu haria nja o 500 tu, na Ngai witu ni egukurathima. Thank you and God bless you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Alice Wairimu wa Wachira na ndĩ mũhonoku, na ndĩ haha kwanĩrĩra ũhiki na Charles Waweru Muriuki, mwanake wa PCA Thika Town Church, nĩ ekwenda kũhikia Damaris Moya, mũirĩtu wa PCA Thika Town Church ũrĩa wĩ parish ya Thika Town. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa gatatũ, ũmũthĩ mweri 28 mweri wa 11 mwaka wa 2021. Ũhiki nĩ wa mweri 4 wa Dithemba mwaka ũyũ wa 2021 thaa 4 gũkũ PCA Thika Town Church. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Na ndiũĩ kana twĩ nao Charles Waweru, ndiũĩ kana wĩ kanitha mũmũthĩ, na Damaris Muthoni Moya ni akanitha ũyũ, ona gũtuĩka tũtirĩ nao ũmũthĩ, na no hoe tũthiĩ na mbere na kũmahoera magĩthagathaga nĩ ũndũ wa kĩhikanio kĩao, ona ningĩ tũmateithĩrĩrie na indo citũ. Na wa kerĩ nĩ ngwanĩrĩra ũhiki wa kerĩ, Dominic Kimani Karau, mwanake wa PCA Thika Town Church, nĩ ekwenda kũhikia Rose Mugure wa Mbui, mũirĩtu wa PCA Ngoingwa Church ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Thika West Parish. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio o ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ, ũmũthĩ mweri 28 mweri wa 11 mwaka wa 2021. Ũhiki ũyũ ũgekĩka mweri 11 wa Dithemba mwaka wa 2021 thaa 4 o gũkũ kanitha-inĩ wa Thika Town Church. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Na mohiki maya merĩ mekĩrĩtwo saini nĩ mũtungatĩri witũ Reverend John Kamau ũrĩa arĩwe parish minister. Na no njũrie kana Dominic Kimani thĩinĩ wa kanitha. Dominic nĩ ũrĩa wĩ harĩa thutha, nĩ aca witũ. Rose Mugure no akorwo kuo hihi? Nĩ tũgũcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa Dominic ona wĩra ũrĩa arutagĩra Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na no hoe tũmateithĩrĩrie na tũthiĩ na mbere na kũmahoera
ona makĩthagathaga nĩ ũndũ wa kĩhikanio kĩao, na Ngai aro marathima. Na ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Elder James Kĩhara wa parish ya Mũhĩto na presbytery ya Mũkũrũ-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩtũrĩithia na irio cia kĩroho na agĩtũrathima o nawe atuĩke ona wa gũkũrathima. Karibu sana. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũruta indo iria tũhetwo mũhothi na tũgũtongorio nĩ Elder Mwaũra. Hallelujah. Digatiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kumadamenyana nawe, niĩ ndigĩrira, nĩũnjĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegea ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩuga, ũkũmbararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, gũkwambararia hwaĩ-inĩ. Tũcokeria ngatho Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe ũtukũ mwega rĩrĩa tũgũkomete na waroka gũtwarahũra na watũririkania atĩ ũyũ nĩ mũthenya ũrĩa woigire tũũkage nyũmba-inĩ yaku nĩgetha twaranĩrie nawe. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ kuma rĩrĩa tũũkire nĩ tũkũgocete, nĩ tũkũinĩire, nĩ tũkũhoete, na rĩu ona nĩ thengiũ tondũ wa gũtũhe
indo ici twarehe mbere yaku Mwathani niwe ũheanaga indo ciothe iria ciĩ gũkũ thĩ na nĩ twagũcokeria ngatho na twakũhoya atĩ rĩu ici tondũ nĩ twarehe ũciamũranie na icio twatiga mĩhuko-inĩ itũ na mĩciĩ-inĩ itũ na nĩgetha indo ici Mwathani mawĩra marĩa ikũruta irute mawĩra marĩa cirongoreirio ma kũgocithia rĩĩtwa rĩaku acio othe matambũrũkia moko mao Mwathani tondũ nĩ ũkũmahete thiĩ na mbere na kũmaririkana na ũmongerere igina nĩgetha Mwathani o hĩndĩ yothe mũndũ agĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ agakoragwo na kĩndũ nĩtũĩ ũrĩa economy ĩthiĩte thĩ and especially nĩ ũndũ nĩ gũkoretwo na mũrimũ mũũru ũrĩa ũrahũthĩra mbeca cia andũ na njĩra ĩtarĩ njega twahoya ũtũninĩre mũrimũ ũcio na ũthiĩ na mbere tu na gũtũrathima na nĩgetha mũndũ wothe agĩũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno akonaga gĩa gũkũrehera arĩ njĩra ya gũgũcokeria ngatho tũigue nĩ twakũhoya ithe witũ twahoya tũtĩkĩtie nĩ watũigua o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo ũcio Mwathani na nowe mũhonokia witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire na athomi nĩ megũtwĩra harĩa marauma. Mwathani agocwo. Maitwa makwa nĩ Daniel Mutitu ngũmũthomera ithoma rĩa mbere rĩkuma ibuku rĩa Thaburi 84 mũhari wa mbere nginya wa 10. Kei tũthome. Ĩ Jehova mwene mbũtũ cia ita cikaro ciaku rĩ itikĩrĩ thakaru roho wakwa wĩna mĩto mũno ĩni onokorwo nĩ hinya nĩ kwĩrirĩria nja cia Jehova ngoro yakwa ona mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra ũrakũngũĩra Mũrungu ũrĩa ũrĩ muoyo kanyoni nĩ koni nyũmba thũngũrũrũ ikegĩra na gĩikaro harĩa ingĩikara tũcui twayo o mĩhakĩro-inĩ maku we Jehova mwene mbũtũ cia ita o we mũthamaki wakwa na ningĩ Ngai wakwa gũkena nĩ arĩa maikaraga nyũmba yaku o matarĩ hĩndĩ matarĩ kũgocaga gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga hinya wake harĩ we na ngoro yake ĩkerekera na njĩra cia agendi iria ciĩ gũthiĩ Zayuni rĩrĩa mekũhungura gĩtuamba kĩrĩa gĩa kĩrĩro magĩtuaga kũndũ kwĩ ithima inĩ mbura ya maguna ng'ombe ĩgagĩkĩhumbithia irathimo mathiaga o makĩongagĩrĩra hinya makaya gũkoneka mũndũ o mũndũ mbere-inĩ ya Ngai kũu Zayuni. Ĩ Jehova Ngai mwene mbũtũ cia ita kiugue ihoya rĩakwa tega matũ we Ngai wa Jakubu. Ĩ Ngai o we ngo itũ tũrore ũbare ũthiũ wa ũrĩa waku mũitĩrĩrie maguta 14 ya mũico amu mũthenya ũmwe ũtindĩtwo nja ciaku nĩ mwega kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ ona igĩrĩ ngiri ndenda kaba ndũmage hingĩro-inĩ cia nyũmba ya Ngai wakwa gũkĩra gũtũũra thĩinĩ wa hema iria cia ũmaramari. Mwathani arathima ithoma rĩake. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka kuma ibuku rĩa Johana 4 kũrutia kamũhari ka 20 nginya 24. Johana 4 kũrutia kamũhari ka 20 nginya ka 24. Mũngĩkorwo nĩ muonete no tũthiĩ hamwe. Rĩu rĩ maithe maitũ mahoyagĩra Ngai kĩrĩma gĩkĩ na inyuĩ mugaga atĩ Jerusalemu nĩkuo andũ magĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩra. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ
mutumia uyu itikia uguo ngukwira atiri kwi hingo iroka mutakahoyagira ithe witu kirima giki kana o Jerusalemu. Inyuĩ mũhoyaga ũrĩa mũtoi, ithuĩ tũhoyaga ũrĩa tũĩ, amu rĩ ũhonokio wa kuma kũrĩ Ayahudi. No kaĩ kwĩ hingo ĩroka, ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mahoyage nama, amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Ngai nĩ roho, nao arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage nama. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Marĩtwa nĩ Nduta wa Mwangi na nĩ ngenagĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Thengio athomi aitũ nĩ mwathoma wega. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia number 177, not 225, 177 please. Kifungo kĩa mbere na chorus. Ngai we ũgocagwo. Praise and worship. Roho Mũtheru ngao tũigue. Halo, wacha turudie tena, wacha tuanze pamoja. Roho Mũtheru wa Ngai. 1 2 sing. Roho Mũtheru wa Ngai ũtũhe ũtheri waku. Nitwahoya ututungatĩre nĩ tondũ nĩkĩo tũrehire nyũmba-inĩ yaku na nĩtwahoya Mwathani ũtũhũnie na mũgate wa muoyo. Gũcokanagĩrĩria andũ aku nĩ tondũ Mwathani wĩna mũgambo, na nĩkĩo Ngai ũtũrehire nyũmba-inĩ ĩno yaku, na nĩgetha metha-inĩ yaku waranĩrie na ithuĩ, na nĩgetha Ngai twanyitana twataũkwo nĩ meciria maku twĩrutĩre kũmahingia, na twahoya ndeto iria ũgũtũruta na ũkwaranĩria na ithuĩ Mwathani ũtũhe ũtugi mũiganu wa gũkinyanĩria o ta ũrĩa wendaga. Ndahoya ciugo cia kanua gakwa na matarania ma ndungata ngoro yakwa ta ndungata yaku Mwathani magĩrĩre, nĩgetha matuĩke kĩrathimo na ũteithio kũrĩ ithuĩ. Twarĩrie nĩ twakũhoya rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Men, tuikare thĩ nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai. Theme ĩrĩa tũraria ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũthathaiya, worship. Ĩyo nĩyo sermon theme ĩrĩa twĩnayo, na nĩ tũkũgweta maandĩko maingĩ mũno, koguo mũndũ ũngĩkorwo na handũ angĩandĩka no wega. Nĩ tũkwenda kũrora kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthathaiya, worship. Na ngwenda gwĩtĩkia nĩ tũgũkorwo na rũtha rwa gũtukania ruga, nĩgetha ciugo iria ingĩaga na Gĩkũyũ tũcigwete na ruga icio ingĩ. Mũbango wa Ngai wa kĩambĩrĩria warĩ kĩndũ gĩothe ombire ona ithuĩ enyewe tũtuĩke a kũmũthathaiya. The original intention of God over all the creation, including ourselves, was that we worship God.
Ngai atombire nigetha tumuthathayagie. Ngai ombire indo iria ciothe tuonaga irĩ kĩndũ gĩa gũtĩithia na kũgocithia na gũthathaiya rĩtwa rĩake. Kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩagĩrĩire gũthathaiya Ngai. Everything in us should worship God. Maũndũ marĩa mothe twĩkaga magĩrĩire onamo kũgocithia Ngai. Everything we do should glorify God. Daudi thĩinĩ wa Thaburi 84 araria ũhoro wa wega kana irathimo iria ikoraga mũndũ ũrĩa watu itua rĩa gũikara gũkorwo ho-inĩ kwa Ngai. Na Daudi aroiga atĩrĩrĩ, niĩ kwenda gũthathaiya Ngai na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo na kĩrĩa gĩothe ndĩ mwĩrĩ na roho wakwa. Na nĩkĩo ndoiga tũkĩambĩrĩria atĩ kĩrĩa gĩothe ithuĩ twĩ nakĩo iria kĩrĩa tũrĩ ona kĩrĩa twĩkaga nĩ gĩa kũthathaiya Ngai witũ. Worship is an expression of our admiration for God. Gũthathaiya gwitũ gũkoragwo kũrĩ gĩko gĩa gũtĩithia kana gĩa kũgocithia kana gĩa kuonania ũrĩa tũrakenio nĩ Ngai ũyũ witũ. Worship is an act of appreciating God. Gĩkoragwo kĩrĩ gĩko gĩa kwĩra Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ ũnjĩkĩire, nĩ thengio nĩ tondũ wa irathimo iria Ngai ũnginyĩirie. When we are worshiping, we are acknowledging the character of God. Tũkoragwo tũgĩkenio nĩ mawĩko, tũkoragwo tũgĩkenio nĩ ũrĩa Ngai arĩ, na hĩndĩ ya gũthathaiya we are acknowledging the power of God. Gakoragwo karĩ kanya ga kumbũra na kũheana na kwanĩrĩra ũhoro wa hinya, ũhoro wa ũhoti ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Ngai witũ. Worship is an expression of our love for God. Hĩndĩ ya gũthathaiya tũkoragwo tũkiumbũra ũrĩa twendete Ngai, ũrĩa ngoro citũ, ũrĩa maroho maitũ makenagio na makenda Ngai ũyũ witũ. Na thĩinĩ wa gũthathaiya tũhũthagĩra mĩoyo itũ, tũkahũthĩra mĩgambo itũ na tũkahũthĩra ngoro citũ irĩ iruta rĩa kwĩhotha kũrĩ Ngai. Reke njokere kaũndũ kau. During our times of worship, we use our lives, our voices, and our hearts as an offering to God. Hĩndĩ ĩrĩa tũgũkorwo na kahinda ga gũthathaiya ta karĩa tũgũkorwo na ũmũthĩ thaa 8, tũkoragwo tũkĩhũthĩra mĩoyo itũ, tũkahũthĩra mĩgambo ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, ona tũkahũthĩra ngoro citũ irĩ mũhothi kũrĩ Ngai ũyũ witũ. Na koguo worship is an offering. Nĩ igongona tũkoragwo tũgĩtwara mbere ya Ngai witũ nĩ ũndũ wa kũmuonia ũrĩa mwega, nĩ ũndũ wa kũmuonia ũrĩa mũtugi na irathimo iria atũkinyĩirie nacio. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, hena discussion irathiĩ na mbere gatagatĩ ka mũtumia Mũsamaria na Mwathani Jesũ. Kũringana na mũtumia Mũsamaria, we aroya gũthathaiya tarĩ kaũndũ karekwo ihinda fulani na gekĩrwo handũ fulani. No nake Jesũ thĩinĩ wa mũhari wa 24 arataũra gũthathaiya na njĩra njega mũno, tondũ aroiga Ngai witũ nĩ roho, na arĩa magũthathaiya Ngai ũyũ mamũthathaiye nama na roho. Na koguo nĩ wega ithuĩ to understand mũthenya wa ũmũthĩ, worship is not an activity, worship is a lifestyle. Gũthathaiya ti gĩko kĩrekĩrwo kanitha-inĩ kana gĩikarĩo ngwatanĩro-inĩ. Worship kũringana na Mwathani Jesũ nĩ mũtũũrĩre wa Mũkristiano ũrĩa wĩkaga kũrĩa ũrutaga wĩra, ũrĩa wĩikaranagia na andũ aku mũciĩ, ũrĩa wĩkaga maũndũ maku ma o mũthenya. It is a confirmation of your worship. Twagĩrĩire gũthathaiya Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe,
tuthathaie Ngai thĩinĩ wa ngwatanĩro iria tũkoragwo nacio, tuthathaie Ngai ona rĩrĩa tũtarĩ nyũmba-inĩ yake. Worship is our daily activities. Daudi thĩinĩ wa ithoma rĩu twathoma nĩ ũndũ wa andũ arĩa marandĩka, Daudi araturuta ũndũ wa mbere that worship comes from our inner being. Gũthaithaia kumanaga na mũndũ ũcio witũ wa na thĩinĩ. Mũndũ ũcio hotaga gũconnect na Ngai, mũndũ ũcio hotaga gũthikĩrĩria Ngai, mũndũ ũcio hotaga gũtaũkwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo kũrerwo gũthathaia, tũrathathaia Ngai roho, na koguo maroho maitũ na ngoro citũ no nginya ihote gũconnect na Ngai nĩgetha worship itũ ĩtĩkĩrĩke kũrĩ Ngai witũ. During worship we are responding to God. Hĩndĩ ĩrĩa tũthathaia nĩ maroho maitũ mahotaga gũconnect na Ngai, na maconnect na Ngai tũkahota kũrutũrũra ciugo iria irĩ na thĩinĩ na mũikarĩre ũcio wa mũndũ wa na thĩinĩ, na nĩgetha worship itũ kana gũthathaia gwitũ gũgatuĩka igongona rĩraheanwo kũrĩ Ngai. Ciugo iria twaragia hĩndĩ ya worship, ona indo cia inanda iria tũhũraga nĩgetha itwarane na worship itũ, they are our accompaniment to our attitude towards God. Mĩgambo itũ na indo iria tũhũthagĩra ciumagaragia ngoro ciambĩte kwĩhotha, ciumagaragia maroho mambĩte kwĩheana kwĩ Ngai. The first gift to God of our worship is ourselves. Ithuĩ nĩ ithuĩ kĩheo kĩa mbere kũrĩ Ngai hĩndĩ ya gũthathaia. Na nĩkĩo Thaburi 51 kuma 17 gũthiĩ na mbere ĩroiga atĩ kĩheo kana igongona rĩrĩa Ngai atĩĩte mũno nĩ ngoro yambĩte kwĩhotha kũrĩ we, nĩ ngoro yambĩte kwĩruta. The first worship is yourself. Wambe wĩheane kũrĩ wathani na ũhonokio na gũtongorio nĩ Roho Mũtheru kana kwamba gwathĩkĩra Ngai. Nĩkwenda twĩyũrie ciũria cigana ũna nĩgetha ithoma rĩrĩa tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ rĩtũteithie kũ-understand ndeto ciĩgiĩ worship. Na twauga worship ti maũndũ marĩa maingĩ tũkaga gwĩka kanitha. It is indeed true, service ĩno nĩ gĩcunjĩ kĩmwe gĩa gũthathaia, no ona nja ya service ithuĩ tũrĩ o gĩcunjĩ kana maũndũ marĩa twĩkaga na tũkoragwo namo no ũndũ wagĩrĩire gũtĩithia Ngai. Ngwenda tũcoke kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũrore expressions of our worship. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa tũrathathaia Ngai witũ. Number 1, no tũthathaie Ngai na tũnua twitũ. Ũngĩthoma Thaburi 9 na mũhari wa 2 na mũhari wa 11 ĩroiga ũhoro wa kũhũthĩra ciugo cia tũnua twitũ nĩgetha tũgĩe na kahinda ga gũthathaia na ga kũgoca Ngai ũyũ witũ. Ũngĩthoma Thaburi 103 na mũhari wa mbere ĩraria ũhoro wa praising. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na ihinda rĩa kwambararia Ngai ũyũ, rĩa kuuga ũnene wake, rĩa kuuga ũrĩa atwendete na twĩciragia. Ũngĩthoma Thaburi 47 na mũhari wa mbere ĩraria ũhoro wa shouting, ũhoro wa kũhũthĩra tũnua twitũ kwanĩrĩra, kũhũthĩra mĩgambo itũ kuuga na kũruta ũira wa marĩa Ngai witũ atwĩkĩire na ũrĩa Ngai witũ mũnene nĩ mwega. Number 2, no tũhũthĩre moko maitũ gũthathaia Ngai. Na nĩ ngũthoma maandĩko matatũ maraconfirm ũhoro wa ũrĩa tũngĩhũthĩra moko maitũ me gĩcunjĩ gĩa gũthathaia Ngai witũ. Ũngĩthoma Thaburi 63 na mũhari wa 4, Thaburi 63 na mũhari wa 4 ĩroiga ũhoro wa gũthathaia tũkĩambararagia moko maitũ mbere ya gũkorwo ho-inĩ kwa Ngai. Tuoyaga moko nĩ kuonia Ngai nĩ twasurrender kũrĩ authority yake. Tuoyaga moko nĩ kũmuonia tuoka kũrĩ we andũ theri, na nĩgetha moko maya tũtambararĩtie wa marora Ngai ũgĩe na kahinda ga gũtũiguĩra tha. Thaburi 47 na mũhari wa mbere ũhoro wa gũthathaia tũkĩhũragĩra Ngai witũ hĩ. Tũhũraga hĩ nĩ kuonania nĩ tũ appreciate kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere.
tuhuraga he nĩ kuonania nĩ twakena nĩ ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Na koguo rĩrĩa tũkũhũra hĩ citũ tũgĩthathaia, clapping is an accompaniment of our worship. Tuki-appreciate Ngai witũ nĩ mawĩko na irathimo na motugi marĩa Ngai witũ anatũkinyĩria. Ũngĩthoma Thaburi 150 ĩroiga ũhoro wa gũthathaia hamwe na inanda, hamwe na indo iria ihũthagĩrwo nĩgetha igongona ritũ rĩa gũthathaia tũriumagarie nginya na indo iria Ngai atũrathimĩte nacio, na nĩgetha rĩgĩkinyĩra Ngai witũ rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩna mũtararĩko, igongona rĩrĩ muoyo, igongona rĩa gũkenia Ngai witũ. Ũndũ wa gatatũ, no tũthathaie Ngai na mĩĩrĩ itũ. We can worship God using our bodies. Ũngĩthoma Thaburi 134 na mũhari wa mbere, ĩraria ũhoro wa kũrũgama mbere ya Ngai tũkĩmũthathaia. Kũrũgama kuonanagia gĩtĩo, kũrũgama kuonanagia harĩa ũigĩte Ngai ũyũ ũrathathaia. Tariũ arĩa tuma nao gĩthomo gĩa gĩthũngũ tugire mũnene wa bũrũri kana mũnini wake ona kana gavana wa kaunti itũ angĩingĩra nyũmba ĩno tũrathathaia, itĩo ciugaga tũrũgame nĩgetha tuonanie nĩ twatĩĩa kĩraũni, nĩ twatĩĩa watho. Na koguo gũtirĩ ũndũ ũhatagĩrĩria ngoro yakwa ta Kristiano gũthathaia Ngai maikarĩte thĩ. Kiu nĩ gĩko kĩonanagia tũtarataũkwo kana ũkamenya n'ũyũ ũrathathaio, n'ũyũ ũrambarario, n'ũyũ ũratĩithio. Na ndakwĩra o mahoma mũnene wa bũrũri angĩingĩra ũthiĩ na mbere gũikara thĩ, watho nĩ ũgũkinyanĩra nawe. Na koguo nĩ wega twĩrute ta Kristiano hĩndĩ ya worship rũgama. Rũgama nĩ wegetha wonanie nĩ watĩĩa ũrĩa ũrainamĩrĩrwo, nĩ watĩĩa ũcio ũrathathaia mũndũ ũcio, kana nĩ waheana itĩĩo kũrĩ Ngai ũyũ tũrathathaia kana tũgatĩĩa. Ũngĩthoma Thaburi 95 na mũhari wa 6, ĩraria ũhoro wa gũthathaia Ngai tũmũturĩirie maru tũkĩmũinamagĩrĩra. Mũndũ aturagia maru nĩ ũndũ wa the deepest honor and respect ya the deity ũcio ũrathathaio. No nĩ njũĩ ndĩrarĩria Kristiano wa PCA arĩa maturagĩria Ngai wao maru ma ngoro. Toka harĩ we tũturĩtie maru ma ngoro ma gũkũ thĩ mathiũrũrũke thĩka. Thaburi 95, mũndũ wamenya ũnene wa Ngai ũyũ, mũndũ wamenya Ngai wake ũrĩa igana, rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ anyiha ũndũ angĩturia maru nĩ ũndũ wa ũthamaki wa Ngai ũyũ wake. Na koguo Thaburi 95 ĩratũruta gũturĩria Ngai ũyũ maru, ĩratũruta Ngai ũyũ rĩmwe tũmũinamĩrĩre. Mũndũ ainamagĩrĩra nĩ ũndũ wa kũmenya the power that is before you. Mũndũ ainamagĩrĩra tondũ nĩ ũraconoka, no rĩmwe nĩ kwambararia maitho wambararie Ngai ũyũ. Na koguo rĩrĩa tũgũthathaia Akristiano a kanitha ũyũ witũ twendete, nĩ twĩrutĩrei gũturĩrĩria Ngai ũyũ maru, nĩ twĩrute kũmũinamagĩrĩra nĩgetha arora wĩnyihia witũ ona takũbangĩte gũtwĩkĩra kaũndũ ũgakora arora ũrĩa twenyihia mbere-inĩ yake, Ngai ũyũ nĩ agĩa na gĩtũmi gĩa kũhingia mahoya marĩa tũramũhoya. Ũngĩthoma Thaburi 30 mũhari wa 11, ĩraria ũhoro wa kũhũthĩra mĩĩrĩ itũ, dancing and jumping before God. Kũhũthĩra mwĩrĩ ũyũ witũ kũinĩra Ngai ũcio, na tũradansi nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire, tũradansi nĩ tondũ nĩ tũmũĩ, tũradansi nĩ tondũ nĩ tũrĩ ngwatanĩro nake. No wĩtĩkio witũ wa kanitha ũyũ twarutirwo kũina kwega nĩ kũina mũndũ arũngi ũguo, ona kũinaina gũkahana tarĩ o mehia. Our bodies are an instrument of worship. Mwĩrĩ ũyũ nĩ kĩheo gĩa gũthathaia mwene guo, na koguo twagĩrĩire kũmũinĩra na mĩĩrĩ itũ tũrũgarũge mbere yake nĩ tondũ nĩ tũmũĩ. We are worshiping him because we know him. Tũmũĩ ta mũhonokia witũ, tũmũĩ ta mũtũiguĩri tha, tũmũĩta ũrĩa tũkĩragia kũndũ kwĩna nditi nene. Na koguo thĩinĩ wa worship experience Ngai ũyũ witũ twamenya wega wake na irathimo, then we can dance and jump before him, twamenya ũrĩa e mwega na ũrĩa e mũtugi kũrĩ ithuĩ. Twagĩrĩire gũthathaia Ngai nĩkĩ? Why should we worship?
Na nĩ ũndũ wa arĩa tũthomire ithoma ritũ rĩa kerĩ ũrĩthikĩrĩirie wega, yugire, and those who are to worship him are to do it. Actually, gĩthũngũ kĩmwe kiugire, they must do it in truth and in spirit. Gĩtũmi kĩmwe gĩa gũthathaiya Ngai witũ, because it is a command. Oiga mũndũ wothe ũgũthathaiya athathaiye na ma na roho. Worship is not a request. Worship is a command from the deity. Worship is a command from the creator. Ate kiria nyũmbĩte gĩthathaiye, kiria nyũmbĩte kĩngoce, kiria nyũmbĩte kĩnyinamirĩre. Worship is a command from our creator. Nĩngwenda ngũhe itũmi igĩrĩ iria ingĩtũma tũthathaiye Ngai witũ. Gĩtũmi kĩa mbere gĩa gũthathaiya Ngai witũ nĩ tondũ nĩwe ũ, because of who he is. Ngai witũ kĩrĩkanĩro kĩramwĩta Ngai mũnene, kĩramwĩta mwene mbũtũ cia ita, kĩramwĩta mũthamaki wa kĩrĩa kĩonagwo na kĩrĩa gĩtonagwo. We worship God because he is God. Tũmũthathaiyagia tondũ nĩwe Ngai. Ngai kĩhumo gitũ, Ngai bata witũ wa gũtũũra, Ngai bata witũ wa kuona rũciũ, Ngai kĩhumo kĩa irathimo iria ciothe twĩ nacio. We are to worship God because he is God. Praise the name of the Lord. Gĩtũmi gĩa kerĩ gĩa gũthathaiya Ngai witũ, hau twathoma nĩ Thaburi 47 mũhari wa 6 na wa 7. Atĩ tũramũthathaiya tondũ nĩwe mũthamaki, tũramũthathaiya tondũ nĩwe Ngai wa ngai ciothe, tũramũthathaiya tondũ nĩwe kĩhumo gitũ. We are worshiping God because of who he is. Gĩtũmi gĩa kerĩ gĩa gũthathaiya Ngai witũ nĩ tondũ wa marĩa anatwĩkĩra, because of what he has done unto us. Na ngwenda twarane na niĩ Thaburi 103 1 nginya 5. Yugaga atĩ Ngai ũyũ witũ tũramũthathaiya tondũ nĩ atũrekeire mehia maitũ. Tũramũthathaiya tondũ nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ na mathĩna marĩa matũkora. Wa gatatũ, tũramũthathaiya nĩ tondũ nĩwe ũtũhonokagia marima-inĩ ma nduma marĩa marĩ mũtũrĩre ũyũ tũtũũraga. Wa kana, tũramũthathaiya nĩ tondũ nĩ atũhumbaga riri na agatũhumba wendo na agatũhumba gũtũiguĩra tha. Wa gatano, tũramũthathaiya nĩ tondũ nĩ ahonagia ngoro citũ na agatĩĩa merirĩria maitũ na gũtwĩka maũndũ mega. Na wa mũico, tũramũthathaiya nĩ tondũ erũhagia hinya witũ o ũrĩa angĩerũhia wa nderi, because of what he has done unto us. No wagĩrĩire gũthathaiya Ngai. Who should worship God? Gwenda tũrore kĩrĩkanĩro kana nĩ kĩheanĩte no wa gũthathaiya Ngai, na kana kũrĩ na characteristics cia mũndũ ũcio waheo rũtha rwa gũthathaiya Ngai. Wa mbere, those who seek him. Ũngĩthoma Thaburi 22 na mũhari wa 26 ĩroiga, na arĩa mamathaga Jehova nĩ mathathaiye rĩĩtwa rĩake. Na twarĩkanĩra twambirwo tũmathage Ngai, twambirwo tũtũũrage Ngai-inĩ. We were created to stay and to dwell in the presence of God. Na thĩinĩ wa gũkorwo hau ha Ngai, o tũkĩmũmatha, o tũkĩmũcaria, o tũkĩheana kũrĩ we, then rĩgatuĩka igongona rĩa gũthathaiya Ngai witũ. Wa kerĩ, ũngĩthoma Thaburi 150 na mũhari wa 6, kĩndũ gĩothe kĩrĩ na mĩhũmũ nĩ kĩagĩrĩire gũthathaiya Ngai. Everything that has breath should worship the Lord. Na gwĩtĩkia ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, we are breathing. Mwathani nĩ atũrokeirie mĩhũmũ ya muoyo. Mwathani nĩ atũrokeirie ũgima wa mwĩrĩ. Mwathani nĩ etĩkĩrire twarahũke na twĩkore nyũmba-inĩ yake. Na koguo nĩ twagĩrĩire kwĩrutĩra na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo na kĩrĩa gĩothe tũhetwo ituĩke kĩndũ gĩa gũthathaiya na gĩa gũtĩithia Ngai ũyũ witũ. When are we to worship the Lord? Twagĩrĩire gũthathaiya Ngai ũyũ witũ rĩ narĩ. When are we to worship the Lord? Nĩ ngwenda gũkũhe two circumstances
ndirarutire kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩrĩa twagĩrĩire gũthathaiya Ngai ũyũ witũ. Ũngĩthoma Thaburi 34 mũhari wa mbere, ĩroiga atĩ twagĩrĩire gũthathaiya Ngai ũyũ witũ mahinda me mothe, all the times. All the times nĩ kuga rĩrĩa kwagĩra tũmũthathaiye. All the times nĩ kuga ona rĩrĩa maũndũ matũgarũrũka Ngai ũyũ witũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Mahinda mothe nĩ kuga rĩrĩa kũrĩ gĩkeno Ngai ũyũ agocwo. Mahinda mothe nĩ kuga ona kwaga wĩra na mũtũrĩre ũkũhatĩrĩrie. Daudi aratũruta Thaburi 34. We are to worship the Lord all the times. Ũngĩthoma Athesalonika wa mbere 5:16 nginya 18. 1 Thessalonians 5:16-18. Na kĩu kiugo kĩa Ngai kĩratũruta, give thanks to God in all circumstances, for this is the will of God in Christ Jesus. Kanya ga kerĩ karĩa twagĩrĩire gũthathaiya Ngai witũ nĩ in all circumstances, thĩinĩ wa maũndũ na mahinda mothe. Twakorwo nĩ mahinda ma wega, twakorwo nĩ mahinda ma ũru, twakorwo nĩ mahinda ma nduma nene kana irathimo cia muoyo ũyũ, in all circumstances our God demands worship from all of us. Andũ amwe kũngĩgwetwo gũthathaiya manjagĩrĩria kũgeria gũtara nĩ atĩa Ngai angĩkorwo ekĩte, na makageria gwetherera kana kũrĩ na itũmi njiganu mangĩkorwo nacio cia gũthathaiya Ngai ũyũ. No Athesalonika wa mbere 5 yatũruta kana nĩ ekĩte kana ndekĩte, kana kũrĩ maroneka kana mataroneka. Worship is an all season behavior of a believer. Gũthathaiya nĩ mũtugo kana mwĩkĩre wa maũndũ wa mũkristiano. Mũkristiano athathayagia Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe. Twagĩrĩire gũthathaiya Ngai kũnakũ? Where are we to worship our God? Nĩngwenda gũkũhe three situations kana kũndũ gũtatũ tũngĩkora tũgĩthathaiya Ngai. Ũngĩthoma Ahibirania 2 mũhari wa 12, we are to worship God in the presence of his people. Twagĩrĩire gũthathaiya Ngai tũrĩ ngwatanĩro-inĩ cia andũ arĩa mendete Ngai. Na Daudi nĩ andĩkĩte ũguo Thaburi 116 atĩ kũruta igongona rĩakwa rĩa gũgũthathaiya o mbere-inĩ kana gũkorwo ho-inĩ kwa andũ aku. Na koguo rĩrĩa twatũngana ta Kristiano, nĩ tũtũngane service-inĩ, nĩ tũtũngane district citũ, nĩ tũtũngane ikundi-inĩ citũ. That should be an opportunity to worship God. Kau kagĩrĩirwo gũkorwo ge kanya kaiganu ga gũthathaiya Ngai, gũkorwo ho-inĩ kwa andũ arĩa metanĩtio na Ngai ũyũ. Wa kerĩ, among the nations, gatagatĩ ka mabũrũri marĩ mothe. Mabũrũri no twage gũcokanĩrĩria mabũrũri mothe tũgoce, no rĩrĩa twacemania na kũu tũtindaga, rĩrĩa twacemania kũu tũrutaga wĩra na twethaga mũgate wa o mũthenya, then among the brethren of the nations, kau nĩ kanya kaiganu ga kũgĩa na ihinda rĩiganu rĩa gũthathaiya na gũtĩithia Ngai ũyũ witũ. Ũndũ wa gatatũ, ona rĩrĩa tũkomete, ũngĩthoma Thaburi 63 mũhari wa 4 nginya wa 6, ĩroiga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa ngomete gĩtanda-inĩ gĩakwa, ndaririkana no ũrandora, ndaririkana meciria maku no maranjĩciria, ona thĩinĩ wa ũtukũ ngagĩa na kahinda ga gũthathaiya rĩtwa rĩaku. Na koguo ta ũrĩa twarĩkanĩra na ũrĩa Mwathani arathiĩ agĩtũrutaga, worship is a lifestyle. We are to worship God in our public lives. We are to worship God in our private lives. We are to worship God even when we are sleeping. Every opportunity is an opportunity to love the Lord. Worship is a commitment. Kana gũthathaiya gwitũ nĩ wĩheani, nĩ ng'aragu na nyota cia kũmenya Ngai ũyũ witũ. Our worship is a commitment to the dwelling in the presence of God. Daudi aroiga thĩinĩ wa Thaburi 42, o ta ũrĩa thwarige nyotagĩra maĩ, ũguo noguo ngoro yakwa Ngai ĩrakũnyotera.
ikunyotera nigetha iguthathaie, ikunyotera nigetha ikwende, ikunyotere nigetha ikinyanirie kwenda gwaku. May the Lord help all of us to cultivate a lifestyle of worship. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. To appreciate our preacher. Ngai arokurathima na kuongerere. That is a very good sermon. Nĩ twacokia ngatho nĩ hau atukinyetie. Na no turorio kindly toke worship experience starting at 1:30 na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe tuki worship Mwathani kũringana na ũrĩa twathoma umuthi. Tutiathoma twere muhunjia atia abarikiwe, abarikiwe, abarikiwe sana. Turugame tuge wega wa Mwathani. Naguo wega wa Mwathani Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru na iko ciothe. Amen. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ. Twamucokeria ngatho nĩ gũkirĩrĩria na no tũramũria mũtikariganĩrwo nĩ gũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthathaia Ngai. Nĩ tũgũcokia Bible back to the ũrĩa ũkũmũtongoragia amarĩtwa njĩtagwo Elaine Wanjikũ na ndĩ mũhonoku na tũgũtongoragio nĩ gĩkundi kĩa evangelism. Tũgũcokia Bible back to the vestry na nĩ ngũria praise and worship matũtongorie. Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria tũrĩ